kega karekeka rugongo ruria nake replicate gwake ona no tugekaga exchange ya tondu turia twega koguo angiko hena kaundu ui ni kare ha thayo gwaku ndutwire ni getha mundu ungi akagerie no muno tukirehetwo haha ni gukihoria miaki kiriho tondu ino niyo coka kuoneka mohoro-ini anga maundu magithire nduo kaigua ni maremwo ni wira ni undu wa depression koguo tuthii na mbere na cio rire twina cio pastors geithe kaina moja ire atiriri ne batie kunina ndugu ya mwiritu nyonete na ne turenda gutwika serious no atindaga akiaria uhoro wa mundu uria mari ndugu nake no ndamuria anjiraga kuu ni oimire na ati ona mwanake ucio ndangimwenda no aikaraga akigweta my ex this my ex that aiga ndugu ino okorwo ni ndioka mundu riu kari ake available no ndirurigi rutagiriria mukwa yes nguga atiriri number 1 mundu ucio ni kuonania atiriri ndari ahona ironda iria cia gutigana na ex wake either ko ni gutigwa gitirwo na okoni kana ni gutigana ndari ahona ironda icio undu wa keriri mundu no akorwo akiaria he andu ma communicateaga ma communicate uria matekwenda gwikwo makahuthira ngerenwa kana example cia x x wakwa ni anumaga x wakwa ni kagate riu akatinda akiaria maundu negative niguo we wirute umenye atiriri ndukaneke uguo no he angi matura makiuga ati my ex ni andwaraga out my ex ni anguragira kina my ex arenda wiki uguo umikage ta ex wake na utire kindu kiruto ta relationship ogituika we comparison yaku ni x ni ubataire mwire undu umwe either dikuga ati ni muiretu moru tonda ati ni akihurite thimu number 1 uthikiriria araria uhoro riku araria wega kana uru agikoro araria uru ri that means ena ironda ekunid kuhonia agiko hindi ciothe ni kuga wega wa x wake ri then ni kuonania atiriri ni ararora akona he standard utakinyetie riu agatinda agicokera itore mundu agitinda akiuga atiriri hindi ndakoragwo America ngari cia koragwo igithie kigera iguru ndari yake na ni kuga ati mundu ucio na miss kundu ku ningi kwira atiriri wambe uthikiririe utuitwa kurigana uthikiriria agikorwo atinda kirio horo wa x wega wa x wake ri then ufutiro mwire atiriri mwe kahinda mwire ni ndakweka ita ni ndikwenda kuigwa x ringi muturire-ini witu na eko ni guthii na mbere na x ni ndakwa kwe kahinda wambe uthie wecirie wega no urenda wambe wecirie wega tondu guti kindu kiuta kuhutikia mundu ucuhirire x ndakwira he muthenya umwe muikanitie akagweta kiundu na riu namenya ni uhitete mehitwa urigwo guthira ko tondu ni ta gukua murigo na njoherera ni niguo ningi agikwa ex ari mwega ri magitiganie niki bona gatonye thiini wa maundu mothe ri ona ndu magatigana ti ati hena kaundu gake kou yeah sure anyita tondu ati riu ni muhitanire na ex waku ri ti ati maundu make mothe mari moru no ni hari point ira mugigo matingihotana true or not true koguo ciria muri tu no anyitire tondu turia twari twega to turia na tuhi twari twega twa x twari twega muno na umadahonete ngoro ingenda kuga atiri ni heo time ahil ahone koguo ye mivango ya iga ate tutuke serious abia tige mivango ni abeterere hanini eke muri tu ahone murimu wa x eduthuria na ndakamwire ahona ni akamenya ni ahonire ko no mathio tarata no ningi ndakambe gukinya ikinya ringi we atonete murimu itago wa x tondu hota utura amuigananagia na mundu atarona tigiru kiuga gutinda ringithanagio niguo na ringi maundu maria uraringithania na mundu ungihota no ngienda ringi urero ati ucio ni ari wa gym ari na githuri na githuri ti kindu gikiguragwo nduka ya kiratu kana rero ari muraihu ndunginya we mukuhi ogwika atia nothing guti kindu ngota wika anyway Mataaro no wa macio tuthi na mbere na ciuria good morning muthuri wakwa ne ani chongoaga hena andu ati nigetha andu matheke mbere ndonaga no itheru no ri mchongoano ni wa biu andure ni ari huthagira gukenia arata ake ndimwirite ni ndirakena na ndirenda kuigwa maundu maya no na kiuria kiria ndiroiga ri angikone ni araikiria hohi nigetha arata ake mathekeri ino ni fan kana ni mundu utandite igiwa ona kwa gitio bwana gatonye to mundu uria
wendete no gatia na mbemo kio undu wa mbere ni ingio ni kumugitira na eno no ataki mo tondu no na ru ni gitio giake kiraguthwo koguo ingiciria ni wega umwire ni unogete na ko muthuri ucio ne atwiguega ri mundu ngiko akenda gukenia andu iguru riaku igukuthira niguo hote gukenia andu ni amenye wewe mutumia acio angi ni megukena na magithina sifa nene no mutumia he undu amenyaga ndanyendete no ajikie rungu rwa bathi niguo akenia andu koguo ingiuga mutumia ru kinyira hau no mwire enough tiga kumugata suggestion ni kuri twaragia tari ka undu ageria go suggest ndigakena mwire no ahitiria and that is it ona muthuri urenge korwo na kenda na wisdom nyingi ona muthuri kwaga wisdom kana hiyo na gwetha favor eke ngure bona tonyo kondu metha favor na igweta na kwendeka kuma kuri andu angi na matira makania ni expense yao kana yake ucio mundu na kindo to low self esteem ati no ogotira makanene self kire kitange gutura ni mutumia koguo no huthire mutumia ta weapon ya kweria gwetha gikeno kiuna gwetha favor kuma kuri andu na ngiugo guo ni uru muno we ni ugukiheo favor no he andu makuma makiuga na nganie tutiramukuite uturona ate mugi makiri sure ketugathi na mbere na ciũria twĩ nacio mutumia wakwa ekĩte ũguo ndoi kwaria nĩ andũ arĩa mangĩgũcinũra no ndaramenya no we ngoro-inĩ ndarĩ na ũru no kwaga ũgĩ wa mĩario niĩ nĩ njũĩ ndarĩ ũru na no mũndũ ũcio ũngĩ ndoĩ rĩu akamenwo nĩ aciari akwa akamenwo nĩ arata ndironire thĩna ũyũ rĩu nĩ ũtuĩkĩte thĩna serious tũthiĩte function nake arata akwa othe ndĩranotice mananjehagĩrĩra na ona igongona rĩathira harĩa mathire hwaĩ-inĩ othe nĩ kũhenia mahenirie nĩgetha ndigathiĩ hamwe na mutumia wakwa harĩa marĩ nĩ mũndũ ũmwe wacokire kũnyumbũrĩra akĩnjĩra meranire harĩa mutumia wakwa arĩ matingĩũka ndĩrambia kuona kaĩ ngũgĩtigwo ndĩ nyika ta mũrogi haha rĩu niĩ batiĩ gwĩka atĩa no anyita actually nĩ rĩrĩte almost newe nĩ nake ndoi kwaria no agũcinũre na ndaramenya kĩrĩa gũra akamenwo nĩ andũ rĩu no ndarĩ na ũru ngoro njuge atĩrĩrĩ no menya kĩo kĩa gĩkiuga atĩrĩrĩ tũmenyagwo ũrĩa tũtariĩ na matunda marĩa maroneka koguo number 1 mutumia waku ti mũũgĩ koguo nĩ batiĩ ũmũhoere ũũgĩ tondu ũũgĩ nĩ kĩheo kiumaga kuma kwĩ Ngai na Ngai kiuga atĩrĩrĩ ũngĩaga ũũgĩ hoya Ngai na nĩ ũkũhe ũũgĩ ũcio koguo ũmũhoere number 2 nĩ wega kũmwĩra reality haha nĩ hacenjetie niĩ he maũndũ tondu kengwĩre no wecirie ti mũũgĩ na akorwo nĩ ũrĩa ekaga no he andũ metua kĩrimũ akũruma tondu oetwo nĩ kĩrimũ rĩ we ukona ta utanarumwo no mundu gucokera kaundu nginya agatigagwo ni andu ri ni bataire ru mwire tiri ha he no ndu uteguthie utathi na mbere wega he mutugo waku gucenjia either ukimwire akirage tondu kiugo kiage kiuga atiriri ona kirimo kigikirari mbere ya andu ri ni oneka atae mundu mugi wire mutumia waku kuma umuthi ri ni tia ucoka kwaria muno we mbere ya andu tondu cio ciaku ni iratura andu nginya tukehererwo ni andu undu wa keri ri mwire literally ni urahetia tondu he mundu onake no kone areyuria karigwa ati niki tura invite kuria mwire oma turagire ku invite tondu wa riri andu ni maraigwa ukinjinura maita maingi muno na kogo makona matienda wikara hakuhi nawe undu ucio tiga kiathie anjire gwiciria uria bataire ukorwo gutire mundu thino utangicenjia gutire thina naguo haha ndetikania na Pastor Julius no thina nĩ rĩrĩ ũrĩa ndĩrona na ngana nĩ njũĩ mũndũ ahanaga ũguo tene ndikikane acecirie ũyũ na ndoi ona ndarĩ aware atĩ mĩario ĩrĩ no korwo mũkwaragio kaũndũ agweta kĩũndũ ona aconorithia mũndũ ũcio ũngĩ no we ndarĩ awe ona ngoro yake nĩ njega biũ na ndoi ona ũrathiĩ kũmwĩra kamaka Ngai what do you mean nĩndaria ũru hau gũthiĩ atĩrĩrĩ athiĩ gũthondeka rĩu ningĩ agathũkia makĩria agathigitha gũthiĩ atĩrĩrĩ kũrĩa mũtumia akũrĩire rĩ mũciĩ ũrĩa arereirwo maragia atĩa totuga muciĩ waku nĩguo thukuru yaku ya mbere githĩ tiguo na koiko muciĩ wake thukuru yake ya mbere o nĩguo maragia na magacokanĩria na kona ni sawari no hakorwo he haritũ no mũndũ abataire ogwĩrwo nĩ Pastor Julius akerwo akire
Ungiwa mundu aria kiu giake ni gutuga ni kabaga kira. Ni ambe na gukira akianjia gugithoma na andu angi maragia atia. Na ningĩ ũndũ ũngĩ nĩtĩrwo mũrata wake wa hakuhĩ especially mũndũ ta hihi mũndũ mũgima ũguo mũndũ mũniaraniaru anjie kwĩrwo atĩrĩrĩ nĩ andũ aya na gĩthũngũ nĩamaigaga I speak my mind nĩrwo atĩrĩrĩ ti maindi yaku yothe ĩrabatara kũiguĩkana gwĩ kũndũ ngĩthiĩ kwaria maindi yaku ĩkorwo maindi ĩyo nĩyo yathũkia maũndũ koguo rĩ ekwenderwo atĩrĩrĩ yes nĩwenda kwaria meciria maku no meciria maku maigane tũgũtũra na thayũ koguo I think ona no ekwenda rĩrĩ gũkuĩra ũndũ ũcio no ritũ tondũ ũndũ ũcio ũngĩkuo nĩ ciana ciaku rĩ mwanjie generation ya rejection ĩni sure ugo iga niguo tondu ona umahe indo taragio niguo nema undu uyu ona ungiuga utire mundu ungiuga ndunaria ma no ningi ukona umoyo ha ndurabataranika ugakigana ngiona nginya mathiko-ini tutiaragia ma muno eto mutigoka kuga uyu arakuire ni murimo fulani ona agiko niguo uramuragi ito ni agithire yona kana tukoiga mundu ucio arani mwega kidogo agikuire no muramya ndagiro mawega ndarari mwega uguo riu he hindi ma itaragio muno gakira tu wicira ni ugia tari kana wa miaka igana na ni wega riri gutire kengwire andu mundu wothe ni abatire kubarira miario yake sure no menya kio kiage kiuga atiriri Proverbs 29 verse 20 kirimo kiri kirigiriro gukira mundu uria waragia atabaririire miario yake koguo ri mutumia waku ni gwiciria tenda gwiciria ndenda ku engage meciria make alafu akaria riu ni kumwira uma umwire ni haha ni riu ni tutigitwo ni arata no mwaka ucenjie na no murekodi muthenya umwe mukiaragia uguo uri aragia ri umwire ta riu tathikiriria uria wari haha undu ucio wina ugima kweli riu athikiriria kona kweli ndina mistake okay haya he kabuni o igi itago betika kabuni ino ndaguteithia timu cia mashinani agiko mwina nga timu na no mwende guteithio ni kabuni ino uria mugwika no kwaria nao na kwaria nao mukwingira rurenda-ini rwa www.betika.com mumere mwea mwikaga atia na murera guteithio na njira ihana atia thaa ithatu igatigaria ndagika 10 Mathaa ukimenyithio ni Thika Institute of Business Studies neo TIBS aria mathomithagia kothi ngurani cia diploma na certificate ta catering, ICT, secretarial, community development, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, purchasing and supplies, human resource, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandĩkithia na nĩ ũgũthomithio computer, marketing, French na German classes hatari marehi. Mena hostel cia anake na airitu na nĩ mateithagĩrĩria arutwo gwetha wĩra na attachments. Macerere campus ciao Thika Superhighway kana Town Campus, New Jogo House, 4th floor, Thika. Email ne info@tips.ac.ke. Thimo ne 0715 067272. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Aya nitwashokereria na Pastor Julius turenda mesierogame koge kowe na kiuria no twandikire SMS namba ya 20014 ndironire mutumia wakwa ni athia massage na arihaga ciringi 4,000 na ndari ajira ndiroria akoiga ni athia massage no aroiga aria mamwika massage ni atumia ni ndikioi no riri ni ndirathuthuria na no nginya menye uma vatie gwika atia agikorwo massage ya mwiri mugima iria itagwo full body massage ekagwo ni arume aca nĩ atiga aca reke njuge atĩrĩ mbona gatonye massage ona ciĩkagwo nĩ atumia ai gũkĩra atumia aingĩ mũno mekaga massage mentality ĩyo atĩ massage ciĩkagwo nĩ athuri tu rĩ ĩyo ti ama na no ngwĩre tondũ nĩ thiaga kwĩ hĩndĩ mwĩrĩ ũnogaga ũgakĩigua nĩ kwenda kũnogora na nĩ mũkaga mũtumia mwega na nĩ kũrĩ icio ciĩtagwo deep tissue deep tissue icio nĩ ciana icio ciareha 4,000 rĩ nĩ cia mũndũ hihi ũkoretwo agĩturwo nĩ maco cia magũrũ ĩgũgĩthi mũno kana gũgĩikara mũno kana mũgongo nĩ ũrutire wĩra ũgathiĩ ũkahinya ũkinya tissue iria cia thĩiniĩ mũno ũkagondoka thakame ĩgacera hakĩrĩ na mahĩtia marĩkũ na ndaneka na hitho
atanagika na akora na mutumia ureka massage there are so many ona no ingi gukira arume by the way ai asa ndigociria na thina no ru arenda kumenya niko kiuria aroria atiriri ingika atia oiga no kona mutumia ndioi na aroiga ndereka uthuthuria ingika atia ingimenya full body no reko ni mundu rume bona gatonye full body to be to midify body neria ni kundu guothe kuramoyo kuma kianjiria kia mutu careke ndimwire nginya maguru eke ndimwire iko maguru na mugongo na moko nada riu kutina thutha ndo mone agaroragio ta sabagio wamenya nakio ona sabagio agaroragio oinywe ni mwamenya oinywe ni mwamenya knowledge ri ekuo ndiki atire bwana gatonye ni ambe atige guthumburo ni thina utari ho no rimwe ni andu magia na stress in advance ukegera Kenya bethumbuke in case kungikorwo wegia na thayo waku he undu very easy kuseka githe ndona rithiti na menya ni kwarihite tugukiuria gundu gukuri ingende ko massage ni mundu uyu kuria ng'ania thiaga ri no mwika massage yona ke agethio nake na by the way ari na thiru niguo akione full body niki mundu mamwe haro imwe thiaga uguo agethia ni okimwana ri ni okimenya okay agekene muiretu arege akiri iyo ne party kwisia yuthuthuria uri areka kiuria roria atiriri ingimenya ekagwo full body massage ne mundu rumeri ne vatie kuria kana vatie gwika atia kiu nikio kiuria kiria roria koko gwisia kiria tugucokia ni riri full body massage mutumia muhiku agikwo ni mundu rumeri ni njuru ne njuge atiriri no menya tari he udagitari na udagitari ri ni ukoragwo he aria magitungataga atumia ta ngaina na ni athuri na andu acio ni professional 100% thini wa wira wa massage ri no na ngaina nini njigwa kaitabatie kumuriha uri mundu nyona abatie kundiha ri we ni uri ni maundu mari abatie kundiha ri ni favor Look, kama ndo mama soka ujitie bia. It's not fair. No Julia atiriri ukora bokohe ni profession no profession no ri no itwike abused no itwike abused na hau niho ni wega kugia na balance aiko mutumia muhukuri then thiwe kwa massage ni mutumia I think that would be the best way tondu na arora hindi mfalme atongoria tenere thini wa Bible ni gwakona athuri metagwo ayunani eunuchs acio riu nio mabacagira atumia maundu mao ona ukira hindi ya Esther ni mathia makamenya kana Esther ni hakirwo maguta maruta macio no andu aya matiari na hinya wa gwika maundu mangi no riu challenge ri ni uthie kuria kwa massage ukore mundu uyu ri ena hinya wa maundu mangira ti muyunani na hau ri touch ni kindu iko very powerful no na touch ni kindu very powerful touch ni rehaga relationship ukajiria kumenyera mundu ucio nginya riu mundu ucio no menya uguthirite ya mbere tariu he andu mathia hota guthie kuruta Mombasa kana kundu kuraihu wathie ukore ni rita rimwe nduti relation no ucokaga handu haria mundu no uri omwe aiko ni muthuri no muthuri no gakinya handu hagie na attachment we wahota ukora muthuri ucio ndereciria ndungi no mundu uyu nake hota kugia na attachment kongiga atiriri aiko we mutumia ri ni nguga atiriri number 1 aiko ni wathie massage be open to your partner 100% ya kwerania kuri urathie aiko dai comfortable na undu ucio no reka massage ri ndugathi na mbere tondu ni wega kumenyera kihiko ukira guthukia ni banaga tonye ngiuga atiriri yes pastor Jane ni atige kwa guthie angikohi ni mundu urehota ni ahota gukira mwiri wake pole ri ni akie muthuri wake muthenya umwoka ukore aria majika massage ni tuthi nawe tondu gwiciria atire mutumia ucio akiga rithiti hau eno hinga tondu amenyekire ati na muthuri ugwita CID meke investigation gwiciria no kiundu onire akimenya ni athia massage tondu kana mpesa akiona imende kana rithiti koguo ndigwiciria mutumia wina hinga ingiuga atiriri mundu ndekurega guthi tondu muthuri ndarakena ukumwira fine uria gwika ri
gwenda uke o make sure ati uri ujika massage ni ngania na angĩkorwo mũthuri no araikare ni ukio mena issue ingi oro wa trust ti massage iki hi mũthuri na insecurity ciake ingiuga mũtumia ri uri gwikana gutuika open ukaiga ngania ni uthondekaga ni tuthie niguo riri haro eno ethire ngoro-ini yaku ona no umoria atiri no uthondekaga mũtumia uyu simple as that. Okay, na ndethekanya na tuicio tukirikia ndeciria ndenda guciaria na angore ya mutumia no igue comfortable wega angimenya muthuri wake arekwo massage ya mwiri wothe kuma ndira nginya ruototia ni tuiritu hihi kou toka tukimahutagia nderu kumuikia twara matu tani massage ni gyo twara matu mukonyo ai bwana gatonyo massage yaku ndeguthio ni ndikwena what is a big problem no herere ni guga atiriri no menya ona ongirora massage professionally tondu he andu aria mathomeire no he angi wakwa mundu ndathomeire ni mora huhu ena intention yengi ona akwire thimu yakwa nino kana he no tuonane baada eno koguo he no tumenye industry no ri ina maundu meri ina andu professional na merutire wira ucio 100%. Sure. He angi marathomera na he angi ni kugeria na he angi target yao ni riri ingihota kuingira haria nyitukie toria mukoragia ni gacu mukugaga gukana gacucu karwimbo geko-ini twa tumikuru wakore kamukuru getereire kuria kakamenya haria ndaingirari no njike 1 2 no hutie button ithige ithatu nyone namba ya be assume ajigwa muthuri ukimuhutia mukonyoneta kuhinya ATM bwana gato besa siteka uiteka especially muthuri uria uremenya ru kwanja ru ndakae guthi gwitu no ejigwa no ni kuri atumia very professional ndetekania ni kuri professionals ana athuri mangienda matikona thina guthi mutinone professional uyu nduge mumenya we mutinone muthuri mutino ti professional uyu mutinone muthuri tondu professional arutera wake arikie muthuri ni wanjagia kugia ndukenda baciaku kuri hau kumenya ni othini ni kuri magerio twira gutura ona tuhaya muthuri ni ogege magerio ta mau no tuhaya tukaiga tugatutwara magerio-ini good ni agethi kwa rumeme kuo riu ningi massage kumoyo ni mundu rumeri atuigwe mundu mege guterema mugongo ri it is professional ni no mwendu kahutie ringi we niega the professional asati kwenda na baadhi matiko maringi ni ndakuhuti ona gikwathomera America tiga na nivi kwenda muhiki andu mathie swimming kana maike hena ite by the way hena ite ira moya cia andu igathondekwo ta andu ukaigua ku massage mugongo no ukaigua wega yo wife angikuriha uthi massage kwa mutumia no uthi tono wake ndihira ri ene wereke tutivie ni tugucokereria na ciuria ingi nyingi twandikire kiuria kiwire kio namba-ini ya 2001